Thie muroreri wa Kameme TV sire witagwo atia no ri ugikaga niguo tugithie na mbere niguo ne ndakena rucine ro muthe na ndacokia ngatho kwi Ngai ni gukinya handu haha niguo ni thabari ikoretwo ri nene kwa marito njitagwo Peter Kigo Mwangi nyumita Kiria-ini na ngoretwo ngiruta wira wa beauty miaka meigana na mugwanja riu 7 years aha niguo na hihi watoga kura Kiria-ini maku na maragwa na bokio bakori ni getha riri batuko khota gutugithie na mbere niwe gukoria twarikia Kiria-ini ri uciarirwo hasa njiarirwo mwena wa Kairo village na Kamagoko kuria Dr. CS ukiumite niguo hihi tondu nindikwe wira ukirutagira Nairobi wira wa uyu wa wokite Nairobi ri Nairobi ni hindi ndani na miaka 9 9 years niguo na nditete maira maingi ingiakinya na kuruta wira na ngiwenda makiria ona njikirite ni wira nyendete niguo riu koguo ndanaruta maira maingi na ngona nema kaba haha niguo wira wa kugemia atumia ni wira mwega na ni wira walakorwo wina market a lot of time nakora riu no nginya tuko twetuma kwina wira mwena mbia niguo koguo hihi ti undu weciragia ati no wike ni undu waikarite thi uguo kona tondu ndiweciria no wi mwana no waragia okwenda gutuika kiugera ndagitari also becoming a neurosurgeon no ni undu wa githoma na mbia tukigwa riu jewelry industry na undu no ambire kugegia tondu ndanona sister ciakwa nderetwo na iretu mari mbere yakwa makigura twa pencil tugora tulangi tugitwa kanyakanyaga uguo at the end of the day ndokire kuruta wira uyu nigu ndacokia kuri araici uria mekaga kuguo ni wonaga no ndurataukwo no ndiataukagwo ati no njuke ndomire karamu gatuika niko karahe mbia niguo pencil turacora mundu ugu akuhe magana meri ndokire ngimaka muno ngikwatwo nitoja nginya na uthi threading ukeja na uthi tondu muthenya mbere kuona mundu akienja ndambire kwiyuria ciuria nyingi muno tuwe reka ati na ngiona uri athondeka customer makenete ngiga ha ni hongothi niguo ndambire uka BS hitukite ungithie handu gas station hau tococoro-ini ni ndonire ini andu anake machangamkite kuria no atumia maragemia hindi na ni huritwo ni ithana guku uguo tondu akendagia matumbe andu Taj Mall endagia matumbe kwa Taj Mall niguo miaka iri uguo riu ndonire hagiwa hana hongo severa niguo na ngekora ho niguo na hihi ndikwikana apita ni wathire wona riu undu ucio ri ukigucirio kiona hihi ni undu ungienda gwika ni wathire handu gifundithia kana wekire ata niguo nigetha ukorwo wi njoru no tukio na ni ukuiga biathara yaku wa mbere ni kwamba gucokia ngatho ni undu wa Ngai no kuona hete kindu gitagwo gwituma na ngetikirika niguo tondu rira ndambiria biacara ndithiete cukuru no tha cigode mwarimu ni fundithanagia no fundithagia ni fundithagia ngotwo ndi na student thidi na andu 35 urathomithia mathomagirwo hau wira-ini kana mathomagirwo hau wira-ini tondu fundithanagia tukiruta wira customer ciakwa ni moe niguo tumafundithagia tukiruta na wira okakajuria siu ni ule nilipata akisoma last time lakini ona kazi yenye anafanya niguo agakena muno na okakajuria kana ndo mufundithiria mundu wao muiretu ke nendehagirwo andu aingi niguo na gacokeria Ngai ngatho nigetha nginya we wira-ini uyu ri ndekorire riu ndi hard situation thiete ndora ngaigua ni ndaforwo kia kitu mageuko yari abere akurwel kamo Nairobi kamo Nairobi na ndaruta wira gikomba hindi yo ndathia kwendi iratu riu ngiona ndire na means ya gukumira ringi riu nio ndacamanirie na anake marahura wira uyu kuria vibanda-ini na ngiuga ati kaundu kaithe tiko ndonete kuria BS gukambiriria hau mwanake mwega muno wetagwo Joseph ni endagia horo electronics tha ici no wanyitire guoko akinjira thiuke na ngiri 10 ngufundithia nige mwana ngiri 10 tha ici ndingiona no wirute iratu na tondu ndiri undu ungi ndeka akinja nake ndari ndihaga mieri ino kuguo uthurarihwo no ni guthoma no ni ndirathoma free mieri iri ndiarekiragwo riu ni njipange uria kuria karaji ngathi handu ngathambia tuindo hwa-ini ngekora ni ndagia kindu ingikiria niguo kuguo gifundithia tu after mieri iri riu no anyitite thinga na thiri tondu nginya no igwo passion iyo ya kwenda kumenya kugia mbia ikia muhuko ambia kwirihira nyumba tondu ndakihingirwo kanyumba ka ngiri yari challenging no nginya igia kiria bidii no matter how na nigenete tondu so far ni hindukite ikiro nyingi muno wonete nyumite ndora
na thaa ici I'm doing professional nä njokerege ngatho muno ndahätũkire andå aingä mathiĩte cukuru maybe na harĩa nginyĩte rĩu nĩ twaria ũhoro wa wĩra ũyũ ũrutaga rĩ no nyende rĩu twandandũre tondũ wĩra wa wogemania nĩ mĩingĩ mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo mbica citũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩona rĩu nĩ gwĩkĩra ndwara wĩra ũyũ wĩtagwo beauty technology nĩ tũdila na ndwara tũthondekaga microblading ĩno nĩ last 5 years no rĩu butu-inĩ rĩu ũgacora wega itegũtharũka ũgacora wega ĩgaikara mĩaka 5 rĩu andũ arĩa busy ta inyuĩ ũrokĩra ũthiĩte handũ ũkĩre thaa kenda ũriuma nyũmba thinacara tũgatake ya time tũgagũthondekera ũgakorwo rĩ very simple nĩ twĩkaga indo ciĩtagwo facial twĩkaga piercing nĩ twenjaga bado short hairs nĩ gũtũra midira thikũ ici magagĩtũra kũndũ kũingĩ different places kwĩna maniũrũ nĩ ũkuona mũndũ nĩ arenda gũtũrwo na rũrĩmĩ gũkũ on the lips tũgĩkaga gũtoo nĩ wĩra noku no mũgũtũra nĩ tũgũtũra kila mahali iria rĩu nĩ microblading kana nĩ microshading na tofauti ya microblading na microshading rĩu nĩ ũrĩkũ hena tofauti microblading enda mũndũ wĩna njuĩrĩ wĩna brows rĩu nĩ kwara-inĩ cialainagwo cikaigananio ciakorwo ciĩna same level rĩu no shading nĩ mũndũ ũtarĩ onakĩ kũrĩ andũ matarĩ matakoragwo na okay rĩu ũrabatara kũhakwo type kĩndũ kĩra shade from the right to the end ĩyo nĩ ĩtagwo micro shading na waiga nĩ cikaraga kwa ihinda ka mĩaka 5 nĩ permanent eyebrows ũhoro wa tattoo nĩ ũkinyĩte no mostly ngoretwo ngĩdeal na microblading tondũ machine ya tũtũmagĩra tattoo na microblading nĩ tofauti tondũ ĩno ikara mĩaka 5 ĩga fade out ti tattoo for real research tattoo nĩ ikara mĩaka ona 20 kana ona 30 ona kana lifetime rĩu nĩ tũgĩkorwo na tattoo ndigũkiuga tũtikĩrutaga no mũno focus ĩte na microblading na microshading na hihi ngakĩona wĩra ũyũ rĩ ti wĩra maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia na tũkerwo tũkona kothi citũ cia moko na hihi ona aciari aku kana ona andũ anyu kũrĩa gĩcagĩra maiguire atĩ Peter rĩu athiĩ ũtuĩka mũgemania nĩ watiga kũruta wĩra wa kwĩrirĩria gũtuĩka neurosurgeon ũhoro ũcio wamũkĩririo atĩa ũhoro ũcio ndwakorirwo ũkĩnyita andũ na njĩra ĩrĩa njega tondũ ona my aunt ndathi ndamwĩra ndutaga wĩra wa gũthambia atumia magũrũ nĩ ambirie akĩmaka tondũ nĩ mwĩkaga manicure na manicure pedicure rĩu anjũra ke atumia magũtarire atĩa Nairobi matirenda gwĩkumutha ngamwĩra aca ũndũ ũcio nĩguo tũrutaga tondũ marĩ andũ busy matikoo na tũthaha kũrĩa njĩra anyitaga ithaha gekuhako kũgacaina wakĩmara tondũ Nairobi gũtirĩ handũ kuoya mahiga ma rũĩ-rĩ nĩ ithuĩ tũmathambagia makeup nĩ mũhakaga makeup nĩ twĩkaga bridal dinner so ngĩkorwo na event nĩ tũkaga twĩna andũ akwa ngorwo na jeshi yakwa tũkaga na wĩra kuo rĩu jeshi kana timu yaku ĩna andũ aigana ĩna andũ thaa ici tũrĩ andũ 12 arĩa rĩu ndĩnao harĩa ndĩrarutĩra wĩra no harĩ andũ maigĩte rĩu mawĩra mao from me na ngathi ngakena hena John Wĩngara na harĩ angĩ me Beba Eric na harĩ angĩ me Mĩrũ nĩ andũ thiaga ngandimaya what I did nĩ kuma harĩa Dandora thaa ici he mũndũ ũrĩaga nĩ ũndũ wakwa ngakenera Ngai na thĩinĩ wa timu kana andũ acio hihi ũkoretwo ũgĩbundithia rĩ nĩ hakoretwo na anake airĩtu matukanĩte na hihi ũkona wĩra ũyũ nĩ ũramũkĩrio nĩ anake mũno thaa ici andũ marora maũndũ marĩa njĩkĩte niĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ na nĩ ũhotete kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ na wĩra ũyũ tondũ na ndĩ mũndũ wĩna mũtumia ndĩna family ndĩna ciana igĩrĩ na tũikaraga handũ twĩyetheire nĩguo rĩu ũhoro wa randĩrondiri tũtikĩhotanaga nake nĩtiguo ngarora wĩra ũyũ ũngĩkorwo tũgĩbanga nĩ wĩra wĩna mbeca ũngĩkorwo na kaũndũ gaku ka mwanya nĩ wĩra ũkũruta wĩra mwega wĩrutĩire wĩtũmĩte na ngoro ĩmwe na hihi ona tũkĩrĩ tondũ kaingĩ ngona indo nyingĩ indo ta ndwara ndigwĩciria nĩ indo ithondekagĩrwo gũkũ ndwara ici nĩ acrylics na icio ingĩ tips hihi mwĩtagia mabũrũri ma nja kana nĩ atĩa gũthiaga na gũciona nĩ ũndũ wonekaga ta rĩu mũndũ ona ngĩkwe nĩ egũthiĩ kũiga wĩra wake rĩ nĩ ũmũtaraga harĩa gũthiĩ gũcigĩra ona rĩu marangi mau gel kũrĩa gũthiaga thaa ici wĩingĩrĩte industry ĩno nĩ ũkona ũgĩ fulani nĩ ũthiaga ũkamenya product iria ũtangĩtũmĩra na iria ũngĩtũmĩra tondũ nĩ ũkaga ũkarora essence ya customer ti akũrĩhe nĩyo nĩ product ya kĩndũ kĩu nĩguo at the end of the day ũkore atĩ nĩ ikara mĩeri ta ĩrĩ na andũ aramwĩkĩrire mweri
no ndukimwikira kindu kiume rucini niguo nigetha acoke hwaini ona kola akimurihiti igana no kuigua ni at a time uko ne tuthia tugetha indo quality twina apps tuko nacio twetagia indo from Germany Nyaja tukageria gwetha market ile ciralays indo njega biũ nigetha ona woka kabata kurihia kindu goro no kindu kini guguserve niguo kuguo na hi ni maundu ma njwiri ni mekaga kana twika njwiri twika ndina salon ko ne tudira na braiding weaving cio ciothe Ghanaians na short hair ni njeka muno na gukara no njaga no gwikira na rangi kwina nginya no kiwikirite guku kuko gakiona ona mawoni ma nyukure mwena wa Facebook ni maingi muno makire twathi na bena kwaniria na Peter tukiuga wira ni wira mundu akoro kirutira wira na moko make mundu gwitwo Teresia gakiuga ekuo na Naomi Wanjiku Ngai arathime wira wa moko maku na masiko ye kure mwena wa nyararora ekure mwena wa Masi Joy supermarket ejafini kuguo ni turahe jamba jithi mwihoko muno makiria na hi Peter no nditwario horo wa tondu kaingĩ nĩ tũkoretwo no ũndũ wa gũkorwo tũkĩenda kwandĩkwo mawĩra na no mega mawĩra ma kwandĩkwo nĩ mũru no hihi mũndũ ena wĩra wake wa kwĩrutĩra na moko make rĩ na wĩra ũyũ yandĩkĩte hihi ũkoneka tarĩ mwega mũno makĩria no ndũkaga raithi ũguo hihi ũngĩgakinya haha ũkinyĩte rĩ nĩ biacara yaku ĩkũrĩte atĩa na ũkoranĩte na challenges irĩkũ ũkamenya haha nĩ ndakinya level ĩno rĩu reke ngire gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ ũndũ wa mbere njegaga kwĩra andũ acio nini nĩ wega mũno gũkorwo uri handu winyitĩrĩire bieti kwandĩkwo bieti gwĩtũma bieti kwĩyendia because all the way kindu kĩratabatara nĩ gũtũra no tũre wega rĩu ũngĩkorwo wandĩkĩtwo na ũkĩoka mũcara waku ka 20 ndigũkwĩra ũtige ũke wĩra ũyũ tondũ naguo naiguo ndutĩte mĩaka 8 nĩguo ũngĩgakinya hau rĩu koguo ndũgũka ũcindana nĩ ũmũthĩ no nginya akorwo na some challenges hapa ni andu ingi matigite wira uyu ona ngibundithitie tondu ringi na ringi ni ugukorwo kiaga kindu kiretwo gwituma haru haria ni turakiona twina njamba ya kwimwe githondeka wetagwo Kevo uguo ni kiareka riu theci yarenda gwikira acrylics Kirutisagwo acrylics niguo cikara 2 months mieri iri utegutiruta uri kwenda gwika tondu riu product ni njega ukore kwenda gwituma na utiganu wa irire kirona hari gicitagwo tips ukoragwo wi uriku utiganu ni product ya twatumira tips ni gwikara ona mweri ici ni cikara mieri iri ukiruta wira uriku kana uriku so products cia cirĩ igũrũ makĩria tips nacio cirĩ kuo nĩ tũgeretie kũrehe nginya indo njegega onokorwo nĩgetha tũkorwo tũkĩvalue mbeca ciaku kũkũigana kĩrathi kĩrĩa kũhota hena stick-on hena builder rĩu koguo nĩ twendaga gũkorwo tũna range na customer wothe tũkuona kũringana na location ĩrĩa tũkĩrĩ nayo nĩ twendaga kũvalue everybody tũgakorwo in the box tondũ ramĩa rũciũ nowe woka na 3,000 ona woka na matano ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa hihi customer ũroka tondũ kaingĩ ti andũ othe mathiaga makĩmenyaga ndĩrenda acrylics niguo ni motaga gutara mundu kuringana hiyo he ndwara ingi citacitwo itakuraga aria bari andu kana hihi mundu ni ukhota kumwira riu gwe kuringana no uri unatigana na budget muno makiria we ugwikira tips we ugwikira acrylics ona kiria gitumite gold nginyite haha ni uko ni hota kuhe preference customer ciakwa na ni manjendete muno tondu ni hinya muno ukunjira kiria urenda guthondeketa maita makiria meri kuma hau na ndigo ngikwira umuthe turekira kareno umuthe ona wasitukaga ukanjuria haiya kekare ndo uma thaka tondu nigukwira theci kutura tuhana tukwenda gwikira acrylics kuringa bado na event uria turaria ndu ndathi ngimenya maundu maria ureka ngakwira ukwanderera haha ukwambirira haha niguo hara gona ni kindu irio ni filing kana no nginya ciambe ihurwo no nginya cigananio iyo ni filing auma na machine ngi gutumagira hau ya kuiganania nigetha itigakorwo ci ndungu niguo kuguo iri hau no nginya ciambe ciuko filing na nginya igithikiro nyingi itiganite na hiyo na nyamba gwikirwo na glue na hiyo glue no tugugiro ni undu wa quality ndithukagia ndwara ciaku natural do you imagine ona thaici ambia gwikira twi na nĩarĩkĩtie gwĩkira juu ni first instant na nĩ kĩndũ product njega tarathukia ndwara nĩ kũigira thaici hakuhĩ kũrĩkia nĩ filing yareka niguo kuma hau acoke hake rĩu kĩrĩa powder na gel nĩgetha rĩu acoke igĩrĩre kĩrĩa kara ĩrĩa customer agũkorwo agĩprefer Murori wa Kameme TV gakihoka ati ni wagithi na mbere na kunyitanira na ithuĩ guku thiini wa Kameme TV tabarĩra tiĩngĩ nĩ ya Rikiratha twathi na mbere na kwaranĩria na Peter tukiaria ũhoro wa guthondeka kana ũhoro wa kugemania wĩra nĩ wĩra gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga na
Ngomenyithia tatu githianga na mbere na ciringi 300 ngwenda gugutuga nacio guku thiini wa Kameme TV. Ungira thimu yako igira hali thiini wa M-Pesa wikire pay bill ya 570 31 account ni mwekire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 wina kanyaga gukorwo kihotanira ciringi 300 ni 570 31 account ni mdogo wikira kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 warikie gwika uguo gakorwo gigutuga na ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu gukorwo wi mundu wihotanire haria hothe uri nigetha ukorwo wi muhotani 5703131 account nime ni gukiandika kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 ugakorwo wina mweke ngunegererie 300,000 Kenyan shillings ukorwo wi muhotani. Tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV turari horo wo thaka ni wega mundu agaikara mubashirire muno makiria tuthie na mbere na gukiaraniria na Peter na ngomenyithie ciĩgie Farmhold Ventures Limited tondũ nĩ marakuhe mweke gukorwo ukigithia kuria mwena wa Sifa Gardens phase 3 mwena wa Matu broti cicie ndagika 10 kuma haria town ya Matu ni mita 500 kuma Kivandini Masinga bypass na nĩ njirigire kwina mai na kwina thitima ni kurigishirio ni kwina mathukuru kwina shopping center kwina Musingini resort na kwina andu manjetie guikara kukugo wina neighbors ni kundu kwega muno makiria kwina offer he broti cia 50 by 100 tondu kwenderio na thogora wa ciringi 180 we uragura cash na no urihe na njira ya okahora wambe wigirira ciringi 100 ciaku ciringi 50 icio igirehe wa kahinda ka mieri 6 okahora na ni ukiheo discount go ndakumenyithia we uragura cash na we uragura na kiama na gikundi munyitanite na ungikwenda uciona ni muthenya wa Wednesday ta umuthi na muthenya wa Saturday kuma thaa 2 cia rucini. Ungienda horo makiria mena wabici town ya Ruiru mangethanire na Cooperative Bank ni haria Doctors Plaza gorofa ya keri na kuria Thika me Maisha Heights gorofa ya gatatu mangethanire na Thika Bazaar. Ni undu wa uhoro makiria mahurire thimu kugerera 0707 666 0707 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own araneria na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo kioya mweke uyu gukorwo kigithia kuria Sifa Gardens phase 3 mwena wa Matu broti njega muno makiria. Tuthie na mbere guku thiini wa Kameme TV twina mundu ugwitwo Gerard Jogo akaiga kigo congratulations andu aingi ni maremagwo ni wira uyu ni kuona tari utari wa arume no kapitani akirutire kuruta Jenny Jerry ndakona ndumiriri yaku mwathani arathime wira wa moko ma pitani takuja kukupromote ni gukorwo agitwira kuria tukoragwo nigetha mundu oke na mundu gwetwo Naomi Wanjikona ni ndinangikuona kweli kazi ni kazi, never underestimate someone's hustle ati ndukanaire hustle ya mundu kana haria kirutaga kindu giake cio ni Priscilla Wambui muhia wa Kandara ndagikuona na Wake Town ya Kandara ukaiga wikura Kandara na wikuo muno makiria na mundu ugwitwo Karelina wa Ngare Wendagureti na mundu ugwitwo Kairitu Kamugo onawe ni ndakona thini wa mutambo wa Kameme TV tugithie na mbere guku kunyitanira na mundu ugwitwo Peter nigetha tugethie na mbere na ni wega ngorwo ngikunegereria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraya ciringi 300 nicio ngukunegereria 5703131 account name wandike kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 5703131 account name ni kwandika kiugo jaza no coke korwo gika mbeca ciaku ciringi 300 korwo kihotanira ciringi 300 nigetha ukorwo wi muhotani 570 31 account name ni gwikira ciringi ciaku 99 570 31 account name ni gwikira kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 ugakorwo kihotanira 300,000 Kenyan shillings guku thiini wa Kameme TV gukorwo nginegeria muhotani witu kahinda gatakiri kuraihu nigetha akorwo muhotani 5703131 account name ukikereka kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 ukorwo kihotanira mbeca icio kahinda gatakiri kuraihu guku thiini wa Kameme TV tugithie na mbere tugicokine twina mundu ugwitwo Peter runo nyende hiyo tutaririe ni arikia gwika kindu gitagwo ni arikia go file rutha ici nete kurathi na mbere thaici aramba kuhaka kindu gitagwo primer na go prepare ndwara citigatuike relevant na kile urahaka
product ya to kuhaka ciko cie coated primer ni ti base coat tumetaga base asa tobaga na primer primer ni yakugitira ndwara icio cia kuitika guthuka nigetha tucoke twake base coat ni ta lay off yona koroga ine ni mamba kuiga kindu thi nigetha koroga ndikanyita na the real ground niguo haya kuma hau ni to guthenya mbere tugikire gel ikiragwo ha tutikira gel thiko ici ogane acrylics tutumagira powder okay ino kara ruthura kara ire na kara ni hari powder yo ina kara okay tugukorwo tugikimiona kugo acrylics dekiragwo kara dekiragwo gel tondu ka powder ikona kara ko deketie nayo ndu haka powder ndu already na betia ko haka iyo ni powder ya ko haka ina white na ndege atukania na karadero na hare ya green light green niguo nigetha hano top coat iri haka kugo ino ndekiragwo kindu kigacoke hake ru top coat ni uguo na hihi ino ici mundu ndekiragwo rangi uria kwenda kana ni gucoka ru niguo ru shagura in powder form kugo powder ni roka na marangi kwina gel ile toka ya 500 na lu kwina ino lu roka area acrylics powder ni yo kara kugo agiko red green ugwetha powder ya green niguo hi process ino kaingi tutigagira tondu ni ndi mwiritu ni ugaga riu ndithie njikare mathaa maigana process ino roughly ri yoga kahinda kaigana atia uria technology rathi na mbere na gukura ona ugitua kurora haria tobetie this to 20 minutes only. Are you serious? Very serious. Dagika gibao na iko rikatu arekia so ethia 45 minutes mokomeri no hindu ndugikitwo manikio ko ni ugiko manikio yo gukikaraga ni to guikaraga tondu bado no akwenja no tukienjaga gucoka wenje style ukurigana service iro reko niguo kuo mundu no hate guka kuria akorwo agiko maundu mo tondu rego twina group of people ugiguthambia uyu ngekura uyu ngekura regi lafri ni go take 2 hours we get everything niguo tukiaria horo wa thogora kaingi tondu andu ni metigagira ndu wa mathogora na ukirigwo hihi ndathie kuria wa guicuhia waru kana njerwo ngumuthane maguru rafli tukiaria horo wa mathogora ri ni undu mundu angihota gukorwo ona agikiga tubesha ni gukorwo agiuka acha ndu afata kuya besha nyingi ndu gufatara go save tuko na price list ni uko shagura from there ukiaiga mwenyewe ni Kenya bidere na tips negiri na mana matatu Kenya bere no yajal na 500 ikathoda kena acrylics negiri na matano riu ni uko ke value na ciothe cikuma the same kuligana na event ile okire nayo ndo kwihinyereria muno no igo mutu no abatete niguo we me magana meri ma 20 pita niguo riu bado no tuguthakara ni ndo wa maundu mangene ma tufatara muno Nairobi na ukoragwo Nairobi mini Nairobi na Digara Best Trade Building niguo Room 105 niguo hau ni ho ukoragwo niguo na hii ni undu wa mundu utangihota gukinya tondu ni mundu ina kana kanini kana ni undu wa itumi tiganite ni murwaru hihi angikuhurira ni no hote kumutumira mundu guthondeke kuma muci na nigindo ndeherwa na kiingi fundithia tondu iro ni urakora ringi na ringi ni twaga ku fill the gaps tondu ringi ni uko kifatara makeup early in the morning tondu hena ndorathi niguo ringi na ringi nyuma na oge haria ndawe utuma timu yako agakora tutiraiga na bado no ndo aginya ringi nitunyihire tondu wira naguo no ane uraigiha ni gufatara kundigwa ndeto ngaga guthie na tikwenda ndathi gukira customer akona trap down kana ihenya ndikiru go na ndo ndirenda gufundithia nigetha tukorwo tukimake demand wega wira ni muingi andu moke mefundithie na kwina mieke ni miingi niguo ni ngikwira ni njagite guthie nyingi muno na ni hitiire customer ingi muno tondu ringi ni goko ona aria moka hako wira-ini bado ario hitagiria tondu ringi giko bangite andu mugwanja no the marona tari okaundu kanini okay no the marenda guthondekwo kuigwa touch yaku niguo na kugo tuguga ni fundi hi ona mundu reciria guthomera ri gufundithia marihi makoragwo mahana atia uguthoma gwa kahinda kaigana ni undu wa mundu hau we interested imagine to fundithanagia na 2 weeks only na ringi wa month kuringana na mundu uria kachapa maundu no by 2 weeks uko rikitie guthoma arafu bahati turutaga ona wira okay ukiuma hunya data githio kaiga waku hado uria mama cukuru guthia gwetha attachment haido kimothi ya kuiga wira waku kana ugathi hado hangi niguo kugo urefundithirio hau na no heke oro hau ni ndo experience ye goro niguo na hii tondu tuchajaga 50,000 okay ginya riu riri okakenoga kuruta wira na ithui ndoika mwaka na wiri ona kuria ndujikata no miaka 3 niguo na hii thikoshi maundu ni digital na ni undu wa mundu ngenda kuona hihi bica ciaku kuria wicikiraga kuria social media mundu agikorwa page cianyu ni iriku agikorwa kunyira atia ndina page
etagwo Peter Nails kana Peter Eyebrows Microblading to niguo ndiramia advertise kuringana ore ndona demand ya eyebrows irathi iguru eyebrows ina demand ndekeru ka eyebrows ndekeru muno tondu andu ni marakenio na essence ati ni urikagira ugathi handu urenda utagutinda roughly eyebrows hihi tukiheana githimi-ini kuma bia cigana ni 10,000 only wako le fit for 5 years. For 5 years. Okay. We gani Peter Microblading. Kuni Facebook. Kuni Facebook, Instagram na I think TikTok ndio kwa. Na ewe genereko. Siko sirenya. Niguo. Mundu agenda gukendikira WhatsApp kana na bade nayo 0727 410 132. Niguo. So kira ringi? 0727 41 01 32 niguo na hihi ni undu wa gukorwo tukimiriria mbeu njithi kana mundu wi hau urona hihi ni ndirenda kwanjiriria ni ngakinya haria Peter thabari ino ihana atia ni ukwenda umwaririe nigetha akorwo akimenya atiriri ona ni no hote gukorwo ngika undu uyu na kingu kia mucio thini wa kamera ino. Okay, undu ri ungenetie thiku ici ndirarokire kurora maritwa ni maingi andu mareyita magakorwo namo koguo ritwa ni ukurimira ritwa hena mundu witagwo Jerry wa Uji no gitwe kurora murata itu muno murata wanyu ugitwe kurora atiriri ucio rucio twakorirwo kĩendio 1920 no muthi hari ndu he mundu wikaine na ritwa riu ni undu wa gukona ararimira wira uria araruta tondu arawenda koguo riria uguka ri wenda wira uyu hari andi ugukinya na rucio eni koguo matikae gukua ngoro ndugae gukua ngoro bora tu ukona kaundu gaku ka mwanya niguo nona niguo riu mundu witwa Demethio the rate ndaiguire akiuga nageretie muno maundu maigi na ritwa ria kirio kiria ku venture after 10 years koguo ritwa ni kindu gia bata na kwimenya na ni gukinya haria hothe kwenda guthie gutiwira utangiruta onoko no amatumbi wakito ni ngirutite maira maguria njareja na mundu ka despise githomo giake onako ni gia tu no githomo ni guthie tuke mekanika no kona kaundu ka mwanya ni guthie tuke mundu wa kwendia matunda no kona kaundu ka mwanya ni guthie tuke mundu wa mituba he mundu igwetagwo Gajari wa mituba. Make yourself relevant. Niguo. Na ni undu wa guhe kanya gaka ugeithia ikoni customer ciaku aciari kana atumia twana maarithi aku wira thini wa kamera ino niguo. Bere muno na begeithia mutumia akwa Margaret Boy Metho ni mwiritu wangorire ndi mahacora-ini na akindeithĩrĩria muno na akinyenda na akinyumiriria na tuthiete wega na ni agithikagiriria na nigamuthikiriria njoke ona mucie tondu ngemiki mana mucie ngeithia muciari wakwa uria ndigitie etagwo Atha Mwangi Kigo na guka wakwa na andu othe maranjirorera njoke gwika customer ciakwa kwina Njeri wa Gatanga wa Jasali Magici ningi muno ningi magweta othe na maigo maiganire haria mari. Asante sana ni ngatho ni guka na kunyitana ithuĩ na kugayana wira waku na ngakiona ni wira mwega muno makiria koguo mwathani wathi na mbena kurathima no tereme muno makiria. Asante sana wira wa Kameme TV ucio mundu ti ungi ni mundu ugwitwo Peter wa ndwara rokta wira muingi ni kaina ni undu wa microblading ungikienda gukorwo ugigithie mbutu ciaku ndiricoraga rucini muno kwariria nigetha ukigeme muno makiria na mutuki haicite na maundu mothe na wega kuhura ngorobathi wakiuthio guo faro gakioneka wi mundu mundu mwega na ngurikani horo wa ciringi ngiri mana matatu ni ndagika ndiratara ngunengereria kahinda gatakiri kuraihu ungiamwe kioyo thi hara thini wa thimu yaku wikire 5703131 account ni mwandike Kigo Jaza wikire ciringi ciaku 99 wina kanyago ngikunengeria ciringi ngiri magana matatu 5703131 account ni kwandika Kigo Jaza na ugakorwo gikira ciringi ciaku 99 na ngogikunengeria 300,000 Kenyan shillings ukoro wi mundu uhotanite haria hothe uri na no ngumenyithia ati ona kuri kuritu atia Ngai ni okaga na agoka Ngai na ona gukoro utakoneketa kunyitanite ucio tigwo mwisho waku na ni rokwira ati Ngai ni mugaruri wa maundu na no muthenya umwe no agucerere agarure maundu maku no ukoro kiamukira rwimbo rwa miaka 10 rwa GP thini wa thimu yaku